Mwathani arogoco tumana Pastor Ben githomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ na nĩ tũĩ kĩrĩa tũiguire. Mwathani arogoco. Roho wa accusation rekei tuoe moko maitũ na igũrũ tũhũrĩre Jesũ rũĩ tũmũkĩre ndungata ya Ngai ĩgĩtwarĩria. Hallelujah. Amen. Amen. Rekei ithuĩ tũikare thĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩngenda kuoya ihinda rĩrĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya hetwo nĩgetha ngayane kiugo kĩa Ngai na inyuĩ kanitha. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya na mũno nĩ ũndũ wa bishop kũhe kahinda gaka nĩ ũndũ wa kiugo kĩa share na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Thengiũ mũno nĩ tũhunjagĩria tũgakena mũno Gĩkũyũ na tikuga atĩ nduma na kĩhunjio kĩa ũmũthĩ nĩkĩo ũtũheire. Asha, we know you are rich in the word of God na thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka na kũnjĩhokera andũ aku nĩgetha ndĩmahe kiugo kĩa Ngai. Reverend John, Mungu akubariki, endelea kumtumikia Mungu na uendelee kunyenyekea. That was a very good act na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Rũcinĩ twĩ service ya Gĩthũngũ nĩ tũkwaragia ũhoro wa roho wa mũcukani, the spirit of accusation. Rĩu ndĩrenda twarie na Gĩkũyũ ũhoro wa roho wa mũcukani, gũkĩrĩra roho wa mũcukani. Mwathani agocwo, kana roho wa thitango. Nĩ kwenda tũthiĩ Biblia-inĩ citũ ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 12, Kũguũrĩrio 12 ndĩrenda tũrore mũhari wa 10, Kũguũrĩrio 12 na ndĩrenda tũrore mũhari wa 10. Na nĩ kwenda tũine rwĩmbo tũtanathiĩ hau maandĩko-inĩ. Tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania yũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe mũndũ wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage wĩ mũheani ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rĩu kũnengereire nĩgetha ngũmenye, ndĩmenye ũrĩa wĩkaga arata aku mahithũragĩria hitho makomenye ciara ciao ciothe acio nĩ athime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya
tuthie kiugo-ini kia Ngai tuhumburie kuguriri 12 muhari wa 10. Biblia ekuga atiriri, ninge ngicoka ngiigua mugambo munene kuu iguru ukiuga atiriri, riu uhonokio ni mukinyu, ona uhoti na uthamaki wa Ngai witu, ona wathani wa Kristo wa nigukorwo uria usukaga ariu na ari aithe witu, uria umasukaga mbere ya Ngai muthenya na utuku ne aharurukitio thi. Bwana asifiwe sana. Nigukorwo uria usukaga ariu na ari aithe witu, uria umasukaga mbere ya Ngai muthenya na utuku ne aharurukitio thi. Tell somebody, ne aharurukitio thi. Turenda kwaria uhoro wa gukirira roho wa musukani. The spirit rising against the spirit of accusation. Gukirira roho wa musukani. Agikorwo ni ugatwika kiria Ngai augite ni ugatwika. Agikorwo family yaku ni karugama, agikorwo wira waku uri urutaga ni ukarugama, agikorwo wira uria wandikitwo ni ukarugama, agikorwo kioneki giaku ni gigakinyanira, no muhaka ukirire roho wa musukani kana roho wa thitango. Mwathani agocwo. No nginyanagia upambane na roho uyu, na no nginyagia uhote nigetha utwike wa gukinyanira. Biblia yugite ati Saitani niwe mushukani munene, atusukaga mbere ya Ngai muthenya na ki no tuko. Mwathani agocwo. Saitani niwe mushukani munene miturire-ini itu, na ngikorwo he roho muru utumagwo ni Saitani nigetha utunyarire, ni roho wa gushuka, ni roho wa juku kana roho wa gugushuka kana roho wa mushukani. Bwana asifiwe. Saitani ahandaga usukani miturire-ini itu o muthenya. Agikorwo he roho ucokagia mundu thi, ni roho wa mushukani. Makinya-ini mothe ma ugaciru waku kana ugaciru wa muturire waku, no muhaka ugacemania na roho wa musukani. Bwana asifiwe. Thini wa family-ini yaku, thini wa biashara, agikorwo nginya ni wira-ini uria urutaga, roho wa musukani egutura akumite thutha. Mwathani agocwo. Roho wa musukani niguo waninire utungata wa Jesu guku thi. Mwathani agocwo. Rekai tuhingure Luka 23 kuma muhari wa mbere. Roho wa musukani niguo waninire utungata wa Jesu guku thi, na roho wa musukani noguo waninire utungata wa Johana Mubatithania guku thi. Roho wa musukani, roho wa juku. Mwathani agocwo. Rekai tuthome Luka 23 muhari wa mbere. Biblia ikuga atiri, hindi iyo kiungano kiu giothe giukira ikimutwara kuri Pilato, akio gikiambiriria kumuthitanga. Gikiambiriria gwika atia? Kumuthitanga. Gikiuga atiri, nituonete mundu uyu akihitithia ruriri rwitu. Nituonete mundu uyu akihitithia ruriri rwitu. Roho wa thitango kana roho wa mushukani uturaga ukumaga thutha handu haria hothe wathie. Mwathani agocwo. Biblia yugite mafarisayo andikia marwa magitwara Jesu mbere ya Pilato, na makiuga atiriri, makiambiriria kumuthitanga. Roho wa thitango uturaga ukumaga thutha. Wambiriria kihiko, roho ucio no nginyagia uke wihande hau. Wambiriria wira fulani, no nginyagia roho ucio wihande hau. Biblia yugite atiriri, makiambiriria kumuthitanga, makiugaga atiriri, nituonete mundu uyu akihitithia rurire rwitu, na niakararagia uhoro wa kuruta niakararagia uhoro wa kurutira Kaisari igoti, na agetuaga ati niwe Kristo. Agetuaga ati niwe Kristo. Roho wa thitango kana musukani ukaga gukuonania uria utarie. Okorwo wititwo wita mutungatiri tani, roho ucio ukakuonania we nduri mutungatiri ni gwitua wituaga. Okorwo wi mwite wandikitwo wira handu na wina capacity, roho ucio ukagukuruta mahitia. Mwathani agocwo. Roho ucio ukagukuonia uguo wititwo wike tiguo ni gwitua wituaga. Biblia yugite atiri, ni akararagia uhoro wa kurutira Kaisari igoti, na agetuaga
ati niwe Kristo na ni muthamaki. Mwathani agocwo. Roho wa thitango kana roho wa mucukani ukaga gukuhaka giko. Ni roho ukoragwo wi muru muno tondu ukaga gukuhaka giko uria uri kana uria witiirwo. Roho ucio ugoka gutharuria kana ugoka ugakuonania uguo tiguo ukoragwo. No wanda kurutaga wira ni kuri andu makoragwo magigukirira hatari gitumi. Hau wikaraga buroti ni kuri mundu ukaga na attitude na ndui niki. Ndirikanaga ndagura ngari yakwa hokire andu ngikora ikararitwo na misumari reke ndige kwaria oro cio muno no ni roho cio wendaga gukuonia ati we nduqualifiete kana we ndukinyanĩire. Roho cio wendaga gukuonia we ndukinyanĩire uguo wikaga kurutaga wira ucio urutaga marriage yo yaku. Roho cio wendaga gukuonia ndukinyanĩire biashara-ini, ndukinyanĩire kihiko-ini, ndukinyanĩire biashara-ini. Roho ucio niguo wikaga. Reke tuthie na mbere verse 3. Ni undu ucio Pilato akimuria atiri we niwe muthamaki wa Ayahudi, are you a pastor? Jigua ne winaga nima ne winaga nima urutaga wira kou nima we muhiku nima ne uri mutumia. Ni undu ucio Pilato akimuria atiri we niwe muthamaki wa Ayahudi. Roho wa thitango kana roho wa mucukani ni uri kinyararo, urutaga wira na kinyararo, ni uri kinyururi. Tukani uri worio ni mundu kiuria ngani uragurire nguo kawe na karato keru. What is a pair of shoes? Surely how many pairs of shoes do you have? Mwathani agocwo. Hai agani uragurire gakuo kangi rusini mwe office ukarigwo mundu ucio ri akuria ki. Mwathani agocwo. Ni undu ucio Pilato akimuria atiri we niwe muthamaki wa Ayahudi. Ake Jesu akimucokeria atiri niguo uguo waiga niguo tiga kugwa kandi tondu wa roho uyu. Mwathani agocwo. Haiya ati kirathi giaku giothe kirari na kirari na ace. Roho ucio uhotagwo ni kurora maitho uguo ukawira kirari na Mwathani agocwo. Ndi muhake maguta, ndi murathime, ndi na family. Roho ucio uhotagwo ni tondu wa kurora maitho-ini. Mwathani agocwo. Reke tuthie verse 4. Nake Pilato akira athinjiri Ngai aria anene na andu acio angi atiri ndikuona undu ungithitangira mundu uyu. Mwathani agocwo. Roho ucio angikorwo ni wikarite wega ndugutoragia. Ndikuona undu ingithitangira mundu uyu. Mwathani agocwo. Kuguo roho uyu ukaga na itumi cia gwithondekera. Roho wa thitango kana roho wa mucukani ukaga na itumi cia gwithitangira cia kwikirira ati mundu uyu ekaga na tiguo uhana. Mwathani agocwo. Reke tuthie verse 4. Verse 4. No, verse 5, sorry. No magithie na mbere kuga magwateirie atiri ni atumite andu mokanirire Judea guothe ni undu wa urutani wake. Ambiriirie Galili ni okite ginya oguku. Verse 6. Pilato aigua uguo akiuria kana mundu ucio ni wa kuma Galili. Verse 7. Riria amenyire ati Jesu ari na wa bururi uria wathanagwo ni Herode akiuga atwarwo kuria Herode uria wakoretwo ari Jerusalemu ihinda riu. Verse 7. Verse 8, sorry. Sawa. Rekei tuthie riandiko-ini ringi Isaia 54, Isaia 54 muhari wa 17. Juge atiriri roho wa mucukani kana roho wa thitango ni umwe wa maroho maria Saitani atumana kana ni umwe wa roho umwe wa uria Saitani ahuthagira kana ngoma ahuthagira gugucokia thi. Mwathani agocwo. Ni umwe wa roho uria Saitani ahuthagira gukunina. Reke tuthie Isaia 54:17.
Biblia yugete atiriri na gutire kindu kia bara mandiko mangĩ maugĩte atĩrĩrĩ na gũtirĩ mũtĩ wa bara gũtirĩ kĩndũ kĩa bara gĩthondeketwo gĩa gũgũkĩrĩra gĩkagacĩra gũtirĩ mũtĩ wa bara ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagacĩra ndenda ku declare kana ndenda kwanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga thĩinĩ wa kĩhiko kĩu gĩaku thĩinĩ wa biacara yaku gũtirĩ mũtĩ wa bara angĩkorwo twĩ hamwe tauga amina gũtirĩ mũtĩ wa bara we ũrathikĩrĩria na kũnjindorera gũtirĩ mũtĩ wa bara ũthondeketwo nĩ ũndũ waku ũkagacĩra mwathani agocwo tũranĩrĩra hwainĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ gũtirĩ mũtĩ wa bara ũthondeketwo gũgũkĩrĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku thĩinĩ wa mũciĩ waku thĩinĩ wa biacara kana kũrĩa ũrutaga wĩra ũthondeketwo ũkagacĩra mwathani agocwo Biblia yugĩte na gũtirĩ kĩndũ kia bara gĩthondeketwo gĩa gũgũkĩrĩra gĩkagacĩra wĩra-inĩ wakĩo na nĩ ũkahota mũndũ ũrĩa ũkaria ciugo cia gũgũthitanga na nĩ ũkahota mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake mũndũ ũcio mũriganĩtie biacara-inĩ mũndũ ũcio gũkagĩrĩra jirani ũcio mũikaranĩtie mũikaranagia na kũu mũciĩ ciugo ciothe mũndũ ũrĩa ũhũthĩkaga gũthitanga Biblia yugĩte atĩrĩrĩ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ verse 17 na gũtirĩ kĩndũ kĩa bara gĩthondeketwo gĩa gũgũkĩrĩra gĩkagacĩra wĩra-inĩ wakĩo na nĩ ũkahota mũndũ ũrĩa ũkaria ciugo cia gũgũthitanga. We continue. Rĩrĩa rĩrĩ nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova o naguo ũhoro wacio wa gũtuo thingu wa gũtuo athingu umaga harĩ niĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani agocwo. Rekei twarie tuthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Roho wa mũcukani kana roho wa thitango nĩ kĩ? Nĩ thitango kana nĩ gwĩkũĩrwo maũndũ igũrũ rĩaku kana wĩra waku. Nĩ gwĩkũĩrwo maũndũ igũrũ rĩaku kana wĩra waku ũrĩa ũrutaga. Nĩ andũ arĩa magwĩkũagĩra maũndũ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Nĩ kwarĩrio maũndũ maratũma woneke wĩ mwĩkũĩrwo. Nĩ kwarĩrĩrwo kana kwario maũndũ makwĩgie maroneka woneke wĩ mwĩkũĩrwo. Mwathani agocwo. Nĩ mĩguĩ ya Saitani ĩna thumu kana nĩ mĩguĩ ya mũcukani ĩkoragwo na thumu, ĩkoragwo ĩthondeketwo gũkũnina kana kũnina kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Roho wa mũcukani nĩ kĩ? Nĩ njĩra ya Saitani ya gũkũhaka gĩko. Nĩ mũguĩ wa Saitani wa gũkũhaka gĩko. Ndiũ kana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ gatoboka siwage-inĩ, tũimĩte handũ kũhunjio tukũ mũthenya ũmwe, tũgĩthiĩ handũ twarũgaga kamũtoro, ngĩrũga ũguo gĩtindirũka ngĩingĩra na nĩ twathiaga kũingĩra matatũ-inĩ. Rĩu twathiaga kũingĩra matatũ-inĩ tũkaingatwo. Nyinyi mnanuka vibaya, unajua? Mwathani agocwo. Roho wa mũcukani kana roho wa thitango ũkoragwo ũhana ũguo, ũkũhaka gĩko, wakuhĩrĩria mũndũ ndarenda ũhoro waku. Mwathani agocwo. Tondũ already mũndũ ũcio nĩ mwĩkĩre thumu. Roho ũyũ ũkaga gũkũmenithania na andũ arĩa mangĩgũteithia. Ũkaga gũkũmenithania kũnina favor kana kũnina kwendeka mũtũrĩre-inĩ waku. Hĩndĩ ĩmwe ngĩruta wĩra kũndũ bũrũri ndarutaga wĩra ndikũgweta nĩ ũrĩkũ. Ndarĩ ofici-inĩ rũcinĩ ndeharagĩria gũthiĩ kĩrathi. Na njikarĩte ofici-inĩ yakwa ũrĩa twariganĩtie nĩwe warĩ kana wekaga maũndũ ma kwandĩkana, niwe wahetwo wĩra rũtha wa kwandĩkana arĩ HR. Na makĩaria na thimũ rĩ, kũrĩ mwarimũ lecturer waimĩte kũrĩa ndakoragwo agathiĩ cukuru ĩngĩ, agathiĩ a certain college na nĩ endaga wĩra. Na kuoguo kũrĩa aimĩte nĩ ahetwo marũa ma recommendation. Nĩguo kuoguo akĩhũra thimũ office. Ũrĩa woire thimũ ĩyo augire atĩrĩrĩ, ũcio mwandĩkei at your own risk. Ndũngĩona wĩra mũndũ angĩaria ũhoro ta ũcio wĩkwĩgie. Mwathani agocwo. Roho wa thitango nĩ roho wa gũkũhaka gĩko. Mwathani agocwo. Nĩ njĩra ya Saitani ya gũkũhaka gĩko
na gukurehera kwaga kwendeka thini wa muturire waku ni undu wa kiria Ngai ekirite thini waku. Itumi cia roho wa mucukani niki gitumaga roho uke. Undu wa mbere ni kunina ngwataniro yaku na andu aria mangiguteithia. Kunina ngwataniro yaku na andu aria mangiguteithia. Tareke ngwire Ngai akurathimaga kugerera andu. Mutungatiri ucio uma haha Pastor John wa kuma industrial area ni aria uhoro wa ngwataniro yake na bishop mwathani agocwo auga kanitha wake wikarite miaka 14 wirungu rwa kanitha uyu headquarter mwathani agocwo ni ahutitio ni ngoro-ini yake ni tondu wa ngwataniro yake na bishop mwathani agocwo. Roho wa mucukani uka guthukia ngwataniro yaku na andu aria mangiguteithia. Kwa lugha ya mtaani tugaga uka gucina mbica. Mwathani agocwo. Na ni kuri andu moe gucina mbica. Ni kuri andu moe guthukiriria. Ni kuri andu moe gutheca tucindano. Kugo roho ukaga gutinia ngwataniro yaku na andu aria mangikatia mangiguteithia. Ukona mutiraiguana we na muthuri waku. Ukona mutiraiguana we na mukwandiki. Biashara yaku ikahakwo giko ginya andu aria makuguragira indo kana suppliers yaku ugakora matirenda uhoro wa ukoragwo wi roho muru muno. Bwana asifiwe sana. Rekai tuthie undu ucio ungi wa keri ndikumuiga muno. Roho yo ukaga niki ukaga gukwagithia kiene ucio ngania no uke wira-ini. Roho yo no uke in a specific place kana handu fulani. Roho ukaga gukwagithia kiene warugama agikorwo uheagwo subject na uthomithie ukaigua andu matirenda. Roho ukaga gukwagithia kiene. Roho yo ukaga gukuhuthia. Mwathani agocwo. Ndio kana uri wathie handu warugama ukona andu magikuruna na hatiri gitumi. Roho yo ukaga gukwagithia ki ginya utungata-ini. Roho yo ungiuka nguria ni takuhakwo gikota gia sewage uguo watonya handu andu makuragira. Mwathani agocwo. We come against this spirit in the name of Jesus. Gitumi kingi kia roho yo ni gugwikira ruo rwa ngoro na gukuiguithia ruo. Ndio kana urwaigua handu ndeto ciaku ciaritio na muno kaigi itikoragwo na uma. Hidiria andiki marua na Farisayo mathire kwe Jesu maugire mundu uyu ni agiragia andu marute igoti riao ria Kaisari na tima na muno ndeto njoru ihunjite we ndungihota gucinina utangikorwo ni ugwika maundu maria tukwaria thutha uyu. Mwathani agocwo. Gitumi kia roho wa mucukani ni gutuma wage bata wa utungata na bata wa muturire. Ritwa riaku ringithukio muno ni wagaga nginya bata wa muturire kana bata wa utungata. Mwathani agocwo. Undu wa gatano ni gukuraga ngoro utige gutungatira Ngai kana utige gutungata hau Ngai agwitite. Mwathani agocwo. Undu wa gatandatu ni gukunina hinya. Roho wa mucukani ukaga gukunina hinya. Ugiukira uguo guka tungata praise team urugamite haha na ni sacrifice kuruta tungata. Nyonaga praise team uria merutagira haha kurugama all those hours. Ucoke mundu oke akuhake giko thini wa line iyo mundu ni akugaga ngoro. Mundu ni aninagwo hinya. Ni tuokirira roho ucio rite-ini ria Jesu. Bwana asifiwe. Undu wa mugwanja ni gukuhaka giko. Ukuhaka ki giko. Mundu wina giko ndendekaga. Ika ni urwathi handu mundu akaruta iratu na ringi nderigite gwithamba tu maguru. Ona angikorwo mukuriaga ki mundu atuikaga uncomfortable hau. Mwathani agocwo. Rekai tuone andu aria mahuthikaga na roho uyu wa mucukani kana roho wa thitango. Andu kategori ya mbere metagwo andu oru. Andu ki? Rekai tuthie ibuku tuteguthomete ibuku ria atumwo 28 Acts 27. Biblia yugete atiriri twarikia gukinya hugururu-ini tutari na uru niguo twamenyire ati gisigirira kiu gietagwo Marita. Verse 2. Now aturi agisigirira kiu magituonia utugi wa mwanya magitwakiria mwaki
tondu nä kwauraga nä kuo tondå nä kwairaga na kwarä na heho na magä tå nyita å geni ithuothe. Verse 3, nake Paulo akĩoya gĩkundi gĩa tũkũ akĩoya kĩ arutaga wĩra hau rogotaga tũkũ Ngai akũhe favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra ũrĩa ũrutaga Ngai akũhe favor. Athikĩrĩria, nake Paulo akĩoya gĩkundi gĩa tũkũ na rĩrĩa atwĩkagĩra riko ndwĩra ĩkiumĩra nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwaki. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa kĩ? Hĩndĩ yothe ũraruta wĩra mwega positive, hĩndĩ yothe ũrahingia kĩoneki gĩaku, Mwathani agocwo, ndwĩra nĩ riumagĩra. Mwathani agocwo, roho wa mũcukani nĩ ũrĩyonanagia, roho mũru nĩ ũrĩyonanagia. Ta reke tubuate rũgano rũrũ tũigue. Nake Paulo akĩoya gĩkundi gĩa tũkũ na rĩrĩa atwĩkagĩra riko ndwĩra ĩkĩyumĩria nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwaki. Impact yaku kana kĩrĩa Ngai akũhete no nginyagia Saitani eyumĩrie. Bwana asifiwe. Ĩkĩoherera ndwĩra nĩ nyoka, sorry, ĩkĩyoherera guoko-inĩ gwake. Ndwĩra nyoka ĩkiuma ĩkĩyoherera kĩ guoko-inĩ gwake. Na nĩ koragwo na thumu. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, roho wa mũcukani nĩ thumu wa Saitani. Ekagĩra nĩ thumu wa kĩroho wa Saitani ũrĩa ekagĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha tũremwo gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Biblia ikiuga atĩ nake Paulo akĩoya gĩkundi gĩa tũkũ na rĩrĩa atwĩkagĩra riko ndwĩra ĩkĩyumĩria nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwaki ĩkĩyoherera guoko-inĩ gwake. Verse 4, rĩrĩa andũ agĩcigĩrĩra kĩu monire ndwĩra ĩcuhĩte guoko-inĩ gwake makĩrana atĩrĩ, mũndũ ũyũ no nginya akorwo nĩ mũraga. Ũngĩthoma chapters icio ciĩ mbere, chapter 27, chapter 26, chapter 20, Paulo anyitĩtwo na agatwarwo kwa mũthamaki wetagwo Agrippa na akĩrwo eyarĩrĩrie na anyitagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mama yani acirithagio nĩ maũndũ marĩa etekĩte, kũhonia andũ, kũhoera andũ, kũhunjia. No anyita andũ agĩcigĩrĩra kiuma kĩambĩrĩria kuga mũndũ ũyũ nĩkĩ agĩohererwo nĩ nyoka atĩa. Mwathani agocwo. Rĩrĩa andũ agĩcigarĩra kiu monire ndwĩra ĩcuhĩte guoko-inĩ gwake makĩrana atĩrĩ, mũndũ ũyũ no nginya akorwo nĩ mũragani. Mũndũ ũcio angĩgũra ngari atĩa na nĩ mũirĩtu na ti mũhiku atĩa? Hau no nginyagia akorwo ena kĩ? Ena sponsor. Mwathani agocwo. Roho ũyũ ndwagaga gĩtũmi gĩa kwĩnyitithania nakĩo. Angĩgũra ngari atĩa? Hau atĩ aragũrire handũ na araka? Aca, nĩ ũtũhe ũhoro. Mwathani agocwo. Mũndũ ũyũ no nginya akorwo nĩ mũraga nĩ gũkorwo na ona gũtuĩka nĩ ahonokire kuma iria-inĩ, kĩhoto gĩtimwĩtĩkĩrĩtie atũre muoyo. Ona tondũ meri yao nĩ yatũraga makũmbĩ-inĩ na nĩ yendaga kũgũa. In fact, mbere ũhoro-inĩ wa mũico thutha mũno macokire magĩtinia mũkwa magĩthiĩ island-inĩ kana gacigĩrĩra makĩrekia meri ĩkĩũra, no nĩ mahonokire. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ gũkorwo ona gũtuĩka roho ũyũ ũkoragwo na itũmi mwanya. Ona gũtuĩka nĩ ahonokire kuma iria-inĩ, kĩhoto gĩtimwĩtĩkĩrĩtie atũre muoyo. Rekei tũthiĩ na mbere. Verse 5, nowe Paulo akĩribaribĩra nyoka ĩyo mwaki-inĩ na ndaigana kuona ũndũ mũru. Mwathani arenda tũrekie roho ũcio. Ribariba roho ũcio mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Ndakwĩra andũ arĩa mahũthĩkaga na roho ũcio nĩ andũ arĩa oru. Ta andũ acio gĩcigĩrĩra kĩu tũgũthomaga ũhoro wao. Andũ oru. Ũndũ wa kerĩ, andũ a rũmena. Njugire haha rũcinĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ no nginyagia wĩtĩkĩre, na ũndũ ũcio nĩ wathumbũraga mũno tene. Nĩ kũrĩ andũ matakwendete. Sorry, hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na gathĩna ndarĩ nako na nĩ kagiaga mũno. Na ngĩthiĩ kwĩ bishop mũrata wakwa, my spiritual father, one of my spiritual fathers.
na ngimwira uria ndageraga akinjira atiriri Pastor Ben no nginyagia witikire ati ona ungika atia kuri andu matagakwenda kuri andu matakenda ciana ciaku mwathani agocwo kuri andu matakenda wira ucio urutaga kuri andu there are people kana ni kuri andu matagakwenda kana mathinjire kana metektia kana mahoere they will never like you matigakwenda mwathani agocwo andu arumena number 3 thu cia ngoro yaku ni kuri thu cia ngoro yaku kuri andu tu ni metikirire gutuika thu ciaku hatari undu ona uriku umekite kuri mundu ukoragwo withu yaku ni tondu wa gakari kau utwaraga ni tondu wa muthuri ucio wakuhikirie ni tondu wa wira ucio wonire thu cia ngoro yaku na witikie kana urege no nginyagia ukorwo wina thu cia ngoro yaku tukiambiriria tuinire atiriri tiga wari mwena wakwa ukindwirira thu cia ngoro yakwa ni cingiahotire mwathani agocwo rekai tuthie thaburi 43 thaburi 43 please tuhakue kurikia mutika boeke tuhakue kurikia thaburi 43 aro istwikirire hau andu acio angi na andu akana aria mahuthikaga na roho uyu ni andu aria matari ngatho itathikiriria kuri andu ugateithia muturire-ini na andu acio matuike muigwa kuri we tuikana wanateithia mundu ukarihira ciana ciake cukuru ukamuteithia na thina agacoka agakuruma agacoka agathie agagucambia roho wa mucukani ni anyina umwe na roho wa jambio tuikana wanarugama na mundu ma ukarugama na mundu piu agacoka mwisho wa horo mundu ucio akaiga nduriki uri mutwe mwega mekuo andu matariki ngatho na andu aya no makorwo nginya ni andu aria twendete muno ni makorwo nginya ni andu amwe aitu family mwathani agocwo no makorwo mari andu wendete no matiriki no matire ngatho ukaigwa wacambio ukaigwa kiundu we ono gutwaraga ngari ukamba kuruga mabara mwathani agocwo maundu mau mekuo undu wa gatano andu a wiru ni ulicemanagia na andu a wiru ni kuri mundu ukuonaga wikirite gathuti kau winako akararakirwo muno ni kuri mundu ukuonaga wi muhiku akahagukena inoe ni kuri mundu utanjaragiria tondu kuhunjia hunjagia mekuo ni kuri mundu kuma riria wandikirwo wira ni acenjirie mekuo muno andu a wiru metagwo andu a wiru ni kuri mundu utangenda ukinyuki ikinya ria muturire mwathani agocwo rekai twikire Psalms 43 ne twamiona okay mwathani agocwo which others okay undu ucio ungi ni andu mena ruo rwa ngoro kuri andu makoragwo me frustrated kana andu mafirite muturire-ini rekai tuthome Psalms ino twakirirwo haha Psalms 45 muhari wa mbere thaburi 51 muhari wa mbere ngoro yakwa irirwo ni uhoro mwega riria nguinira muthamaki rwimbo ruru rurimi rwakwa no ta karamu ka mwandiki uria mugi no gwe we uri muthamaki muthaka muno gukira andu othe nacio iromo ciaku ni ciitiriirio maundu ma utugi kuona ati Ngai ni akurathimite nginya tene mwathani agocwo ndikana he mundu wina Biblia ya Gikuyu atuthomere thaburi 43 muhari wa mbere Sister Omboi please mwathani agocwo andu mena ruo rwa ngoro ni mahuthikaga gukurehera roho uyu wa mucukani kana gukwaririra bwana asifiwe tuthomere please Ndwira uhoro wa kwa Ngai njirira hari ruriri ruru rutakuiguaga kindeithurane na andu aya aria ma o aya ogagani amu niwe Ngai uria we kiirigo giakwa kihinya
ukinyangite niki thiaga ndina kieha niki ni undu wa kuhinyiririo ni thu tuma utheri waku ona uhoro waku wa mandware arimo manginyie kirima-ini giaku kiamure o kou cikaro-ini ciaku niguo ngikinye kigongona-ini kia Ngai nginye hari Murungu owe uria ngenagira gacanjamuka o gucanjamuka. Hindi iyo ikinya hau tu. Bwana asifiwe. Daudi arauga arera mwathani atiriri ndeithura kuma kuri andu aya. Ngai aroguteithura kuma kwi roho uyu wa mucukani. Mwathani agocwo. Ndeithura kuma kuri andu aya. Ni kuri andu Ngai arabatara guguteithura kuma kuri o. Mwathani agocwo. He mundu urathikiriria ha rucini rwo muthene ena ruo rwa ngoro ni tondu he andu mokire makiaria ndeto ciaku magikwaririra na makiaria maundu utekite. Ngai uteithura kuma kuri andu acio. Mwathani agocwo. Ni kunengera Biblia yo ya Gikuyu he andu nguthoma tukirikia please. Uhoro wa kuhota roho uyu. Reke twaria uhoro wa kuhota roho wa mucukani. Mwathani agocwo. Waboihumbureria Psalms 109 thaburi 100 thaburi 100 tuhotaga atia roho uyu undu wa mbere na mahoya. Undu wa mbere na ki na mahoya. Reke tutuike andu ahoi. Kuri maundu mundu ahotanaga tu o wahoya. Mwathani agocwo. Na wi Mukristo ni ubatie gukorwo na handu haku haria uthiaga kuhoera. Ukaha no hatue guku kanitha-ini bedroom yaku kana prayer center ciikuo nyingi. Tuika mundu muhoi. Roho uyu uhotanagwo kana uhotagirwo mahoya-ini. Undu wa mbere, undu wa keri winyitithanie na kigongona. Kigongona giki urona haha tutongoragio ni Bishop Makimei. To kigongona ro uguo, to kanitha ro uguo. He maroho mahotagirwo kigongona-ini tu. Mwathani agocwo. Hindi ria woka haha na hario kiugo kana tuki worship kana tugithathaia Ngai, roho cio ni uhotagwo. Favor ya Ngai kana kwendeka kwa Ngai hindi ria koima kuma haha kigongona-ini ni gugukinyagira. Winyitithanie na kigongona wega. Winyitithanagia na kigongona atia. Undu wa mbere ti ya ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai ni koragwo ihetwo mamuraka kana hinya wa kurwa na kiria giothe kirarwa nawe. Mwathani agocwo. Winyitithanie na ndungata ya Ngai. Na ngikorwo relationship yaku na ndungata ya Ngai ni sharu kana ithi miambatie. Mwambie rafiki yako pandisha gauge. Bwana asifiwe. Undu wa keri rathimaga kigongona kiria gikuheaga gia kuria. Kigongona giki gituheaga irio cia kiroho. Mwathani agocwo. Ukaga na kindu ukaigirira kigongona-ini haha. Winyitithanie na ndungata ya Ngai. Ucoke ukorwo haria uriaga rehaga irio kuria uriaga. Kigongona kiu ni kiri kurwagirira. Kigongona ni kiaragia. Mwathani agocwo. Kigongona kiria ukaga ni kanitha eno. Altar ni kigongona. Angikorwo ni ukaga kigongona-ini giki rehe kiria Ngai akuhete. Kigongona-ini kiriku ni tondu kigongona ni kiaragiriria mundu. Hindi ria urahorwo na kuna miario njuko rumena kigongona na kio woka guku ri. Ni undu spiritual kana ni undu wa kiroho. Hindi ria kigongona kiraria, kigongona ni kiaragiriria mundu. Mwathani agocwo. Kigongona kiria tungataga ni gigutungataga. Kigongona kiria urathimaga ni gikurathimaga. Mwathani agocwo. Kigongona kiria ti ni gikuheaga gutiika. Mwathani agocwo. Undu wa gatatu tuika mundu wa kuhanira. Tigana na andu acio. Reke Ngai arwe nao. Negera Bible yo thome Psalms 109. Tuika mundu wa kuhanira. Na undu wa muico rekia maundu. Ika atia? Rekia maundu. Reke Ngai akamurania. Hindi mwa Paulo ri ni andikire marua thiini wa Timotheo. Akiuga atiriri. Ika uria eraga Timotheo atiriri. Ika uria ungihota gwika uke kuri ni. Tondu Dema ni andiganirie ni kuri andu uri ugateithia na magutiganirie. Mwathani agocwo ni guthoma handu hau tutanarikia please muhead order ikaithano. Reke tuthome thaburi 109. Ngai uria ngumagia ndugagikire
amukanua ka mundu mumaramari kanua o karia ka uria ma ka uria ma niko madumureire ni kuri tonua ira hindi ria urahoya iraga Ngai atiriri Ngai ndugakire handu hangi Daudi akiuga atiriri ibuku ria thimo ibuku ria Thaburi 135 Ngai rua na aria maruaga nanie Mwathani agocwo Ngai arorua na andu acio maruaga nawe haha naho arera Jehova atiriri Ngai ndugakire Mwathani agocwo Ngai aroga gugukirira aroharagania thu ciaku iri iruaga nawe ritwa-ini ria Jesu ni kuri maundu tangihota gutwira twitatungatiri ni kuri maundu tangihota kwaria mangi nginya mena thoni no hwaini wo muthi tukwira Mwathani atiriri Ngai ndugakire Mwathani agocwo Ngai ndageke atia he giko wahakirwo handu na ndungihota gwithambia ona ungika atia ni he maundu makwa manario na ndingihota gwithambia Mwathani agocwo ona mundu ona ungihota kwira mundu kugeria kwerethera tiga ona kutindo kierethera Ngai ndakiraga angikorwo ni wikaraga kigongo na ini Ngai ndakiraga Ngai ni aragiriria mundu Daudi arakira Mwathani atiriri haha Mwathani Ngai ndugakire Mwathani agocwo tugithoma muhari wa keri eni andu acio mandigiceirie na ndeto cia ruthuro ni kuri andu mariukaga na ndeto cia ruthuro magakurigiceria watu akurugama ruthuro ni ruo rukorwo rukioneka agakiuga atiriri na makandutira bara o tuhu handu hamwe wendani uria nie ndinaguo matwikite o akungendagira na nie no kuhoya hoyaga na ni no kuhoya hoyaga ndimonagia wendani nao makangethera no nie no kuhoya njikaga atia ikara muhoya-ini my brother tigana na andu acio rekia maundu mau ni kuri andu maregire kurekia undu wekirwo ni mundu uturaga unyitite o rekia reke turugame ithuothe ni kuri mundu haha urathikiriria na he undu ukora uturite unyitite Bwana Yesu asifiwe kwe mundu wa kuruithirie bara kwe mundu wokire na ruthuro muturire-ini waku Bwana asifiwe akiaria uhoro wa mwana waku akiaria uhoro wa kihiko giaku akiaria uhoro wa biashara yaku in fact niwe watumie biashara ewe thire rekia mundu ucio ndira twike giko gia kinabii giko gia kinabii ni giko ungika thiini wa muturire kana wike practically ni giko ngika no thiini wa the wa kiroho ni undu mundu ekaga thiini wa kiroho undu ucio ni urekagia Mwathani agocwo tauga thutha wakwa ni ndarekia andu acio ni ndarekia mundu ucio ni ndarekia andu acio ni ndarekia miari iyo ndigucoka gutindanirira thutha wa thina wa andu ingi ni kwaga kurekia ukaga kurekia mundu ucio murutaga wira nawe nake waririe ndeto ciaku agiguthukiria muno waririe ndeto cia ciana ciaku na andu nimendete ciana tani ni nyendete ciana ciakwa muno ungienda kuhutia mutungatiri hutia ciana ciake Mwathani agocwo heka undu ndironete thiini wa status ya mundu andikite atiriri undu uria ciana ciakwa citoi ni ati ni cibataraga gukira uria cibataire Mwathani agocwo mundu angihutia mwana waku ni ahutia ngoro yaku rekia mundu ucio ritwa-ini ria Jesu ndirenda tuhoye Daudi augire atiriri no nie no kuhoya njikaga atia hoyaga ndenda thiini wa twenda gika 5 kana 2 turekie undu ucio rekia mundu ucio ritwa-ini ria Jesu Mwathani ni twarekia andu acio rekei tuhoye Mwathani ni twarekia maundu ni twarekia undu ucio ritwa-ini ria Jesu rekia mundu ucio ukoretwo ukuite rekia undu ucio wekirwo ritwa-ini ria Jesu Mwathani tuteithie kurekia maundu thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani tuteithie kurekia maundu thiini wa ritwa ria Jesu andu aria matwaragirira andu aria matucukanagirira ni twamarekia ritwa-ini ria Jesu Mwathani oya bara citu wambiririe kurwa handu haitu thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani ni twakurathima na ni twakwambararia
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Father, we thank you. Mwathani twakũrathima. Nĩ twanyitithania na kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha ũyũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ twatuitua kũrekia maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twatuitua gũikara mĩtũrĩre mĩgacĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya. Amen. God bless you so much. Nĩngwĩta Bishop atũrĩkĩrĩrie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Maũndũ nĩ mega. Bwana sifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo. Hallelujah. Tũhũre Jesu roho hĩndĩ ĩngĩ. Amen. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Ngai akũrathime Pastor Ben, twacokia ngatho kiugo timely na twĩtĩkie ũhotani. Amen. Niĩ ndarekia. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa warekia ngwĩrire nĩ wanina thũ yaku, nĩ wamenina. He hĩndĩ ĩmwe ndarekirie njigĩrĩirwo nĩ ndaruma president, no ngĩrekia, no rĩrĩa ndarekirie noguo Ngai okire. Na niyo na gũtiarĩ gũcoka na thutha. Ngai okire akĩũraga mũndũ na ũhoro ũgĩthira. No rĩmwe mũndũ akĩiguaga tha no reke ngwĩre Ngai agĩũka mwena waku akũrũĩrĩre. Rĩu kũu kũngĩuga we nĩwe ũĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Tũtiroraga no Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka. No thĩna nĩ ũkue ũtũre hau ũrĩagwo nĩ mũrimũ ũtuĩkage wa gũthiĩ kaburi nĩ gũkua maũndũ. Kana wona mũcinga no ũragire no koraga terĩ kamũiria ũnyitĩtwo nawe wĩ mũkuo. Aca nĩ twarega. Ithuĩ tũrĩ a muoyo. Amen. Ithuĩ tũrĩ ahotani. Ngai amũrathime. Ndĩrenda tũrutĩre Ngai service ĩno ũrĩa tũrutagĩra Mwathani. Tugaga tũrathimagwo nĩ kũruta indo citũ na Ngai witũ agatũrathima agathiĩ agĩtuonekagĩra. Tũrĩ a Ngai ũrĩa mũheani. Rĩu ndũkuga amen tondũ nĩ ũkũrutĩte rĩngĩ. Tondũ nĩ ũkũhothete rĩngĩ rĩu ndĩroiga amen. Bwana asifiwe sana. Mĩhothi itũ nĩ kĩrathimo. Niĩ kamweke ga kũheana ndĩkendete. Arĩa matarĩ nacio ci mĩhuko-inĩ nĩ kũrĩ thimũ-inĩ. Namba itũ ĩ hau 904-260 na nĩ tũgũcokia ngatho. Ona mwĩroreri witũ tũgũcokeria ngatho kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ twakũhoera kĩrathimo atĩ onawe andũ arĩa magũthitangaga marotuĩka agũka rungu rwaku nawe wambarare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Jehova twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩhothi itũ icunjĩ cia 10 ngatho citũ magetha ma mbere Ngai witũ ona kwĩyendera gwitũ ciothe nĩ twacirehe mbere yaku. Tũiga rĩtwa rĩaku rĩngĩ rogocwo Jehova. We ũtũraga muoyo ũrotũra ũkumagio. Rathima andũ aku Mwathani. Ĩtĩkĩra kiugo kĩu twaheo Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩa gũtũrora atĩ ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ mũcukani egũtũnina. Taguo Vaũrũ arivarivire nyoka ĩyo na nyoka ĩkĩgwa mwaki-inĩ nowe ndarĩ ũgwationire. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũnyitĩte mĩhothi ĩno Ngai. Reke nduĩra na nyoka ciothe thumu wothe ũkĩte kũrigisha moko ma andũ aku makaremwo nĩ kũruta wĩra, makaremwo nĩ gũtherema. Tũiga nyoka icio irogwa mwaki-inĩ na Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtikũgĩa na ũimbo, tũtikũgĩa na gũtihio. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere gũgũtungatĩra. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen.